Rathi uru to nä ratwä maå ndå mageni tå taroä akorwo nä maå ta ma kauntä nyamå tå raitagwo nditimå ka nditimå rano gwä ciria ä yo nä iratå hingå ra mwena wä giä makauntä akaunta gå kå Naikuru nä yokä te na twarä kuo ona gå tuä ka må tongoria witå ndokire bwana gavana Kinyanjui he ciuria tå ngä endire kå må ria no ndakinyire no uria turona iratå twaithä tå kä hingå kaga maitho rä a manjä horo wa gå thoma taariba thaa ithatå nä ngenete må no nä kameme namba 2 njångå ya må thee kä henjo nä kä bindi nyendete må no na no hoe kameme kinyä re hau thiä na mbere na gå tå he mohoro å rä a kwagä rä ire na ibindi ciao itarathira kamera wakä ä sawasawa na mbica theru kä rä a kä ngenagia kameme-inä no kä goco kä rä a kä rehagwo nä kezia na ä no ä ngä rehagwo ya bamĩrĩ ä no rehagwo nä må thoni maundu mothe maria mokaga thiini wa TV ya kameme ni matukenagia kwanja gibindi kiria gitagwo kia njanjo ya muturire kiria kirehagwo ni Mani Nyari nyimbo ciao ni tukenagia ibindi ciao riu ni tuteithiriirie ni kuma na hoho cia demu na ni akire ni giteithiriria muthuri ungi na haha Nyamang'ara na agituika wa gwakirwo nyumba na ikaraga kundu githaka-ini. Kameme ni gatuonetie maundu mega muno na hwaini tuingira tene muno kwanja news cia Kameme news itheru na maundu mega na tutie twaheria mutambo ni tumenye mahoro mega horo ye demu tukamenyithio wega horo ge manirira ma undu woneka gugu tondu nothi kuma Kameme yagiria ni tukenetie muno nundu wa kurora nginya mohoro ma matura-ini na ibindi nyingĩ twĩroragira nyonaga kĩbindi gĩtagwo kĩa mũthee kĩhenjo njũng'ũ ya mũthee kĩhenjo nĩ ngenegeku mũno kuma thaa igĩrĩ kuma thithia ngona kĩbindi gĩkĩ kĩa hĩndĩ nyendete kĩbindi kĩrĩa gĩa kĩhenjo tuonaga mathaa ma hwainĩ kuma thaa igĩrĩ na nuthu kũhĩrwo mũrĩo machete chwa